Sana kwaya. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto atongoririe bũrũri kuugĩra ũhoro ũrĩa warĩ Prime Minister wa bũrũri ũyũ Raila Odinga hĩndĩ ya igongona rĩa kĩbũrũri rĩrĩa rĩtabanĩirio University-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kũrĩa mũririkanire ta mwarimũ wake wa kĩũteti, mũrata wa hakuhĩ, mwendi bũrũri na mũtongoria ũraigĩte bũrũri mbere ya mabataro make arĩ kĩũmbe. Ruto agwetire gĩkuũ kĩa Raila ta igũtha inene kũrĩ we na thirikari ya Kenya Kwanza kuona ũnyitanĩri wake ũrarĩ wa bata mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere igũrũ rĩa gũkorwo aramwĩhokete na njĩra nene kĩmotaro ta mwarimũ wake wa kĩũteti. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is a very big blow. Igũrũ rĩa president nĩ atarĩirie matukũ ma mũthia ma Raila mbere ya ahurũkĩte arĩ bũrũri-inĩ wa India, akiuga ũrĩa mabangire marĩ hamwe na bamĩrĩ ũrĩa Odinga egũthiĩ kwamũkĩra ũrigiti bũrũri-inĩ wa India nginya ũrĩa mabangĩte gũcokereria gwake gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya ehĩirwo nĩ mwĩrĩ na kũhurũka, ũndũ ũrĩa wamũkorire na kĩmako kĩnene kĩroko gĩa tarĩki 15 mweri ũyũ. Oburu akanipigia tena akaniambia inaonekana baba ametuacha. He was not conclusive. So that's a few minutes after 7. After 2 minutes, Winnie akanipigia. Akaniambia, first I told her, please Winnie, don't tell me any bad news. But of course she said, the bad news have happened. My father is no more. Mũtongoria wa bũrũri akĩranĩra gũtĩa na gũthingata maũndũ mothe maraiguithanĩirie na Odinga makĩria megiĩ tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere itanya-inĩ rĩa kwambatĩria bũrũri gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. Agreed with me that we must extend the SGR from Naivasha through Siaya here to Malaba. He also agreed with me that we must extend a dual carriageway from Rironi through Nakuru, through Eldoret to Malaba, and also through Kericho to Kisumu to Malaba. And we agreed with him on how we are going to build a new airport and how we are going to expand our infrastructure. Mũtongoria wa bũrũri ahithũrĩirie nginya ũrĩa athire gwetha Odinga thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 nake mũthingati etĩkĩra manyitanĩre kũmba thirikari ya ũrũmwe, ũndũ ũrĩa augĩte wamũhotithirie kũrũgamia thirikari yake hĩndĩ ya kĩhuhũkanio. A few months after the election, nikamwambia mheshimiwa, tukaketi chini na yeye, nikamwambia mheshimiwa Prime Minister, wewe ni mwalimu wangu. Kwa umri mimi natoshana kuwa kijana wako. Kwa mapenzi ya Mungu mimi ndio rais wa Kenya. Nikamweleza mheshimiwa Raila, kwa hii serikali mimi nataka nikupatie mambo machache. Na kuona gĩkuũ kĩa Raila kĩonekete gũtiga kĩama kĩa ODM ũgwati-inĩ wa kwahũkana kumana na mĩrũgamo ngũrani ya atongoria, Ruto augĩte nĩ ekũnyitĩrĩra ODM na gũkĩhotithia gwĩtiria igũtha rĩrĩ na makĩria kũng'ethanĩra na arĩa marĩ na mũbango wa gũgĩcokia mwena wa mũng'ethanĩro. Kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kungoa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.